Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathii na mbere wega thutha wa mbica ya Samido na Bani Sorani iria yakorwo igitrend muno. Mbica yukite already Samido arakorirwo akianirira na kuga uria akiendete his wife Eddie uria uri kuria USA. Andu riu ni mokireire Karen Nyamu muno kuria makorwo makimwira ati she was dumped by Samido, na nikio Samido akoretwo akigathiriria mutumia wake Eddie muingi-ini na makiri gukorwo agipost mbica ciake makiananiria kana makiri hamwe na Bani Sorani nenda-ini ciake cia ukinyaniria. Comment Karen Nyamu akorwo agicokia kuona andu ni makoretwo makimucogotha muno page-ini yake wona aposti mbica ona kana video, na tutanakiaria ici mundu gwitwo Karen Nyamu agikorwo agicokia na maruru maingi muno. Njitikirie na mbe gucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere gutwarana na ithwe na gutigirira ati ni wa like video sheet na follow page ino niguo ugakiamukira updates. Karen Nyamu aubura ndeto ciake na Samido na gutuma andu mataukwo ni what happened gatagati wao. Karen akiregana na ndeto ati Samido dumped her na gucokerera the wife. Karen of late ndakoretwo akigathiriria relationship yake na Samido toria agikoretwo agika hau kabere, na nikio andu makoretwo magiciriria ati they both broke up with Samido. No ni undu wa captions iria Karen nakoretwo agipost on her social media pages, makiria maundu agikoretwo agika guku wa TikTok na ke Samido mwena uyu ungi akigathiriria Eddie na gupost tofishana Bani Sorani. Andu mageciriria ati Samido niwe urakorirwo akidam Karen Nyamu. Ndeto Karen aregana nayo akiuga yeye hawezi wachwa na mtu na hajai wachwa, na agikorwo torio kuona agicokaniria na comments iria gugikagirio ni arumiriri ake agitetera muno na kuregana na ndeto ati Samido ni urakorirwo akimudump, na nikio agikoretwo na maroro, na nikio Samido mwena uyu ungi agikoretwo akigathiriria mutumia wake na agithiaga na mbere na gugipost toficha na Bani Sorani. Kuona Bani Sorani na Karen Nyamu nitukiui eri acio ni mai na maguta na matikeiguanaga. Ndikumitenderithia makiria ndamiaria toria ya nginyira. Make sure no like video shito no turn on